Ũrĩa ũrĩ rungu rwa mũthikabu Edward Mwai. Those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of, the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed. President William Ruto kũheana mũcango ũngĩ wa ciringi milioni 20 kũrĩ kanitha wa AIC Fellowship Annex mwena wa Eldoret na kuga no egũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria gwaka makanitha. Amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vitu vimeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. Na atongoria a mũng'ethanĩro kwagĩra kĩene ngirimiti ya gĩũteti gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga. Ndaraca ĩno tũraka nĩ tũratanya ĩgĩkinya Dithemba nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka na ngari cikorwo cikĩringa mũrĩmo wa kuma Njũra cigathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gathĩrĩga na nĩgetha cikorwo cihũthĩtie rũgendo. Na thirikari ya kaunti ya Nyandarua kwambĩrĩria waki wa ndaraca ya gũcuha o hamwe na kũhingũra barabara njerũ ya maramu ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ ma Njura, Gathĩrĩga, Tulasha hamwe na Mawingu. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Mũthoni. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ maabitha a borithi nĩ mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mumo wa rika rĩa Gen Z ũrĩa ũkũrũrũnganaga mwena wa Roysambu ũkĩgeria kana ũkĩregana na mũcango wa President William Ruto wa ciringi milioni 20 kũrĩ kanitha wa Jesus Winner ũrĩa ũrĩ rungu rwa mũthikabu Edward Mwai. Hau kabere mũthikabu wa kanitha ũyũ Edward Mwai nĩ ekũkũmithĩtie arũrũngani aya no acoka auga nĩ amohera. Kuma mathaa ma kĩroko ũgitĩri wa tindo ũgacĩrithĩtio mwena wa Roysambu na makĩria kanitha-inĩ wa Jesus Winner Ministry kuona mumo wa Gen Z nĩ ũrabangĩte mũrũrũngano wa kũregana na mũcango wa President William Ruto wa milioni 20 kũrĩ kanitha ũyũ ũrĩa ũrĩ rungu wa Bishofu Edward Mwai. No ona kũrĩ ũguo igongona nĩrĩthire na mbere ota mũtugo kũrĩa bishofu wa kanitha ũyũ Edward Mwai akũmithĩtie ateti nĩ ũndũ wa kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ kũmũguoyohia hamwe na arũmĩrĩri ake. Hapa viongozi wote wametembea hapa, si ni kweli? Kibaki alikuwa rafiki yetu, Uhuru alikuwa rafiki yetu, hata ule alikuwa deputy alikuwa amekuja hapa mara tatu. Hata Ruto kukuja hapa ni president wa taifa la nchi ya Kenya. No mathaini ma mĩaraho maũndũ macokire gũcenjia thutha wa mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũhinga barabara mũthiũrũrũko-inĩ wa Roysambu na gwakia mĩaki magĩkũmithia President William Ruto na Bishofu Mwai nĩ ũndũ wa kwamũkĩra mbeca ici. Mimi najua ni akina nani walikuwa wanawatumia. Nilijua. Na hata leo asubuhi hata kuna wengine walikuwa wametumwa na wote hata wengine wako hapa wameshikwa na masimu. Lakini mimi nimewasamehe. Na thutha wa maĩ gũkĩra mũtu rĩakinya ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩa maabitha a borithi mahũthĩrire rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũharagania mbeũ njĩthĩ aya na kũmeheria hakuhĩ na kanitha ũyũ. Mbeũ njĩthĩ aya nĩ makũmithĩtie ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondo rita na akenya magĩthiĩ na mbere gũtangĩka. To voice out my frustration because I'm not happy with how things are being handled. You know, when something is being done out of blatant disregard of our plight, and then we come to see it being shown off in church, then it doesn't feel good with us. When we're seeing money being donated and then we're seeing people having to suffer somewhere else, that doesn't sit well with us. Hau kabere Mwai nĩaugire ndarerira kwamũkĩra ũteithio ũyũ kuma kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na handũ-inĩ hoguo akauga nĩoheire akenya othe arĩa makoretwo makĩmũnyũrũria na kũmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa itua rĩake kwamũkĩra mbeca ici. Niliwasamehe. Nilikuwa naona nilikuwa natumiwa kwa mitandao hata nimeandikiwa barua, nimewasamehe. But watakuja kujua siku moja. Haya, kitu kingine. Kuna mtu hakuwa ananijua, amenijua sasa. Kiumia kĩhĩtũku atongoria a kanitha ũyũ nĩmeyumĩririe gũtheria hamwe na mangĩ gwĩkũĩrwo kũiyũkia gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa rũhonge rwa maabithaa a mbirarũ. Ũrũgamĩrĩri wa kanitha ũyũ ũkiuga mũgũnda ũyũ wagũrirwo kũhĩtũkĩra ngombo kuma kũrĩ bengi ya Equity mũgarũ na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. O kahinda-inĩ o kau mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto nĩahĩtĩte gũthiĩ na mbere kũheana mĩcango ya mbeca makanitha-inĩ ona thengia ya ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũngio mũtugo ũyũ wake wa kũheana mbeca, akiuga we ndarĩ na mũndũ akoragwo akĩhe mbeca ici ĩndĩ akoragwo agĩciruta arongoreirie irute wĩra wa kanitha wa kũnyitĩrĩra bũrũri na mahoya. President arĩtie ũũ kanitha-inĩ wa AIC Fellowship Annex mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa aheanire mũcango ũngĩ wa ciringi mirioni 20 cia gũteithĩrĩria harĩ waki wa kanitha ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ Mauro Wagunya na riboti ĩno. Na mbere ya mũingĩ wa bũrũri ũrikĩirie marakara mao kumana na itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũheana mũcango wa ciringi mirioni 20 kanitha-inĩ wa Jesus Winner mwena wa Roysambu. Mũtongoria wa bũrũri nĩacokereirie na mũcango ta ũyũ ũmũthĩ kũrĩa anyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Fellowship Annex mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mimi nawasihi ya kwamba msitishwe na wale ambao wako kwa mitandao ati wanajaribu kutuambia ya kwamba hatuwezi kujenga kanisa la Mungu. Tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Yes. Hatusemi, sijasema wapende wasipende, sijasema hivyo. Lakini tutajenga kanisa la Mungu Kenya hii. Mũtongoria wa bũrũri akĩhũthĩra mweke ũyũ ehĩtire gũthiĩ na mbere kũheana mĩcango yake kũrĩ makanitha hatarĩ kũguoyohio nĩ mũndũ o wothe, ũndũ ũrĩa augĩte gũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra makanitha nĩguo kũrũnga mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ. As the leader of this nation, by God's grace, that upon this nation, this rock of Kenya, we are going to build God's church, and the gates of hell shall not prevail against Kenya. And those who are against the word of God in Kenya, those who are against the building of sanctuaries in Kenya, supporting the word of, the word of God in Kenya, they will fail and they will not succeed. Mũcango ũyũ wa Ruto ũkĩte o rĩrĩ gwatinda ndũgamano nja wa kanitha wa Jesus Winner mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi, gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ arĩa mekũrũrũnganĩte kũmenereria itua rĩu rĩa Ruto kiumia kĩhĩtũku na maabitha a borithi arĩa mathing'ĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũharagania mbeũ njĩthĩ aya. From the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya, I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation, God will be known. Sasa hawa wanapiga kelele, Biblia sio Lusaka anasema, Biblia ndio imesema. We shall continue giving according to how God has blessed us, because iko kwa kitabu ya Mungu. Na kuomba rais, usichoke kusaidia sisi na kusaidia makanisa. Kuna wengi wametekwa nyara na ukora na uongo, lakini tunakuomba Mheshimiwa Rais usiangalie hawa watu. Wakati unaenda kwa makanisa kusaidia makanisa, usikuwe na wasiwasi yoyote. Wale washirika wako kwa makanisa ni wa Kenya, na wewe ni rais wa Wakenya, na hii ni Republic of Mweri-inĩ wa 7 mwaka mũhĩtũku thutha wa mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ, mũtongoria wa bũrũri anĩrĩire kũrũgamia aruti wĩra othe a mũingĩ kumana na kũnyitaga itemi harambee-inĩ ta njĩra ya kũiguithia mbeũ njĩthĩ na mũingĩ wa bũrũri. Rĩu mũtugo ũyũ wake ũkĩoneka gũthiĩ mũgarũ na mĩario yake. Ningĩ Ruto nĩahũthĩrire igongona rĩrĩ gũtetera ngirimiti yake na mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga ĩrongoreirio kũguna mũingĩ wa bũrũri na makĩria kũhotithia ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ĩndĩ ti gwethera atongoria anini iturwa cia ũtongoria. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio Services ifikie wananchi wengi zaidi. Igũrũ rĩao President ahinyĩrĩirie gũtirĩ mũkenya kana gĩcigo gĩa bũrũri megũtigwo na thutha harĩ ũtongoria kana ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ĩndĩ mekũrongoreria kũrehe hamwe akenya othe hatarĩ mũthutũkanio wa kĩũteti kana wa kĩndũrĩrĩ. Nobody, no region, no community, no section of Kenya will be left behind. Sote tutatembea kwa pamoja na Mungu atatujalia tufanye hivyo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩagĩire kĩene ngirimiti ya ũiguano gatagatĩ ga kĩama kĩa UDA na kĩrĩa kĩa ODM, akiuga ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya President William Ruto gũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria Akenya. Akiaria arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, Gachagua nĩagwetete President Ruto ta mũkunyanĩri na mũndũ ũtangĩhokwo ta ũrĩa Gĩtaũ wa Njikũ aratarĩria. Thikũ igĩrĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga gwĩkĩranĩra ngirimiti ya kũrutithania wĩra, ngirimiti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni ngũrani. Ngirimiti ĩno nĩ yũkĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩgweta President William Ruto ta mũkunyanĩri na mũtongoria ũrĩa ũthigũkĩirwo nĩ ateti matarĩ na uge. Walifukuza, sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu wale wote ni flower girls. Umeona headline? Watu ya yes? Yes sir. Wanaitwa watu ya yes? Yes sir. Sasa pale this we are on our own, Reverend. As a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Gachagua nĩonekanire kwagĩra kĩene ũnyitanĩri ũyũ na kuonania mwĩhoko wa mũng'ethanĩro ũkahotana gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vitu vimeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. And the good thing is only for 2. Yes. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers, and the numbers are good. And Kenyans have told us to put the formula to waletee. Agĩtĩtĩrithia gũkarugũria kĩama gĩake mweri wa gatano gũkũ atongoria arĩa mekumĩte thutha onao magĩũkĩrĩra President. Usijali, I want to assure you, usijali na hii maneno yanafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics, to remove ourselves from the focus. Tumesikiza wa Kenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba toward the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. Igongona rĩa kanitha mwena wa Kajiado, Gachagua oigĩte President nĩ athugundĩte njama ya kwendia nyũmba ya mĩcemanio ya Bomas kũrĩ raia kuma nja wa bũrũri. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Riboti ĩyo ĩratũnengereria mweke wa gũikĩria no nĩ ndĩracokereria koguo ndũgathiĩ kũraya. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila, the gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream, love against all odds on Soulmates, the flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama skiza tune yako, dial star 811 star 619 hash. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩnguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, turenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Pata Skiza, pata chapa. Dial star 812 star 305 hash. Get voicebox callers tune and you could win great prizes, vouchers or cash up to 150,000. Your call has been forwarded to an automatic voice message system. At the tone, please record your message. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro marĩa matigarĩte. Na nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ũmũthĩ nĩ augĩrĩirio nĩ mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Gusii taũni-inĩ ya Kisii magĩkũmithia ũnyitanĩri wake na President William Ruto, na thutha ũcio aingĩ ao maumũrũrũka makĩinaga nyĩmbo cia Ruto and Raila must go. Igeria rĩa gavana wa kaunti ĩyo Simba Arati kũhoreria mũingĩ ũcio ũrĩa uma na matũkũya ma gũkunyanĩrwo nĩrĩringire ihiga ona thengia wake kũmerĩra nĩ ekũmacina kĩni wona metĩkĩra gũkirĩrĩria mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere ĩkorwo ĩgĩtirihwo. Thikũ ithatũ tu thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga gwĩkĩranĩra ũiguano wa kũrutithania wĩra na President William Ruto thirikari-inĩ ya ũrũmwe wa bũrũri, ũmũthĩ Odinga nĩ acemanirie na matũkũya ma mũingĩ kĩharo-inĩ kĩa Gusii kaunti-inĩ ya Kisii makĩonania kwaga kũiganĩra nĩwe gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na President. Ngahĩha ciambĩrĩirie ndagĩka nini tu thutha wa Raila na atongoria arĩa mauma hamwe nake kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu, nacio nyanake ciaitĩka kũina nyĩmbo cia Ruto must go, naguo mwahũ ũngĩ ũkĩamũkĩria Ruto and Raila must go, nao angĩ makĩgathĩrĩria ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i. Wananchi Igeria rĩa gavana wa Kisii Simba Arati kũhoreria mũingĩ nĩ rĩringire ihiga na thengia wake kwĩranĩra nĩ ekũmahe mbeca mĩhang'o ĩrĩa ĩgũthiaga na mbere yarĩka. Rĩrĩa Odinga arũgamire kwaria nakĩo kĩrĩndĩ kĩambĩrĩria kumũrũrũka kuma kĩharo-inĩ kĩu gĩkĩinaga nyĩmbo cia kũregana nake. Handũ-inĩ hake Odinga nĩoririe mũingĩ ũgĩe na gũkirĩrĩria na ũhe ũiguano ũrĩa marekĩranĩria na President kahinda kuona marongoreirie kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ na gũkũria ũtonga wa bũrũri. Nasema yale mnataka kuona hapo mbele, ukiona kama Kenya inaendelea kwa njia ya muungano, mambo ya ukabila tumeweka kando, mambo ya ufisadi tumeweka chini, hata Wakenya wote wameungana kama kitu kimoja. Hiyo ndio kipindi hiyo tunayotumia. Na mimi ni yule yule Raila Amolo Odinga, niko na nyinyi pamoja. Rĩrĩ riuma rita rĩa mbere Odinga kumĩra mũingĩ-inĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ũiguano na President Ruto na kũregwo gwake nĩ mũingĩ wa Gĩthii kũrĩa nĩ kũmwe gwa kũrĩa anyitagwo mbaru na njĩra nene nĩ kĩonania mũingĩ ndũiganĩire na matua make ma gĩũteti. Igongona rĩrĩ riuma rĩa kũrugũria matonyo merũ ma timu ya mũbira wa magũrũ ya Shabana FC kũrĩa ĩhetwo ũrũgamĩrĩri wa kĩmbeca nĩ kambuni ya SportPesa wa mũigana wa ciringi mirioni 70 iria ikũhũthĩka kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Tukirora riboti ĩngĩ rĩrĩa ahunjia bũrũri-inĩ mathiĩte na mbere na gũtũngio mbũkĩrĩra nĩ kwamũkĩra mĩhothi mĩnene kuma kũrĩ ateti, gĩkundi kĩmwe kĩa ahunjia nĩ kĩyumĩrĩtie na gũtetera ateti makiuga mahothaga kũrĩ Ngai ta Akenya arĩa angĩ na kanitha itibatiĩ nĩ gũkuithio mũtharaba. Ahunjia acio marĩtie hĩndĩ ya kũrugũria foundation ya Munyĩrĩ rĩrĩa arunao hamwe na atongoria maheanĩte mĩrũgamo ĩtiganĩte ĩgiĩ ngirimiti njerũ ya gĩũteti gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Kusherehekea miaka 62 ahunjia bũrũri-inĩ no mathiĩte na mbere na gwĩtetera kumana na mbũkĩra iria makoretwo magĩtũngio nĩ amwe a Kenya kumana na mũtugo wa ateti kũhororera makanitha mamirioni ma mbeca ta mũhothi ihinda-inĩ rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna matiganĩte. And celebrate any other life. Athikabu Gaca Wanjiriri na mũrunawe wa Ngwa David Thagana mateteire kanitha makiuga mũhothi ndũbatiĩ gũcokio na wakinya kanitha-inĩ ũbatiĩ kũruta wĩra ũrĩa wathĩrĩirwo wa gũtungata. Bishop Moi asirudishe kile ambacho anastahili kurudisha, ni shukurani peke yake. Hata mimi zikija ziletwe kwangu ziwezi nikarudisha, maana hii ni kazi ya Mungu. Kama mtu amepeana kwa kazi ya Mungu, sio mtu binafsi amepewa, hiyo imepewa kwa kazi ya Mungu. Na hata Paulo anasema katika kitabu cha 2 Corinthians 11:8, anasema kwamba nilikuwa ninaimba ninaenda kupeleka kwa kanisa letu. Kwa hivyo mtu akileta kwa kanisa na ameipeana, na Biblia inasema ya kwamba muaitishe fedha, dhahabu, kila kitu muaitishe ijae katika nyumba yangu. Ni Mungu ameamrisha watu wamletee. Makiaria hĩndĩ ya kũrugũria foundation ya Munyĩrĩ ĩrĩa ĩrongoreirie kũhe mbeũ njĩthĩ hinya wa kũrika biacara-inĩ, ahunjia na arĩa mateteire ngirimiti njerũ ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto na Raila Odinga mahinyĩrĩirie yuthi mabatiĩ kũhotithio gwĩkũria kuona nĩo rũciũ rwa bũrũri. Tuko hapa kwa sababu ya Munyĩrĩ Africa Foundation ambayo tunataka kutumia kama vuguvugu la watu ambao wanataka kusaidia vijana katika mentorship, kutembea pamoja na wao katika biashara, wale walio na maarifa wanatembea pamoja na wao, wale wana pesa za kuwasaidia wasaidie, kwa sababu vijana ndio wengi katika nchi hii yetu, na tukiweza kuwasaidia katika hiyo mentorship ili wajisaidie, hatutakuwa na ile hali ya hawa kutumiwa vibaya. Moretie atongoria kwa kwiyenda na gwethanĩra iturwa cia ũtongoria no marũmbũyanie na maũndũ marĩa marahutia Mũkenya. Tuungane, tuwe na amani, tufanye kazi pamoja, tutengeneze nchi yetu. Na wale watu ambao wametoka kule kwetu mlima Kenya, tafadhali, huu ni wakati wa kupona, naomba tuweze kupona. Najua Ukiwa mtu ambaye amepata ile betrayal, unasikia saa zingine kama huwezi amini mtu yeyote. Lakini kama imefanyika, imefanyika, tupone, tuwape nafasi, tujiandae kwa sababu ya 2027 ikija, tutoke kule uwanjani, tuonyeshe vile tunaweza fanya. Lakini kwa sasa tuache ile hali ya chuki na kudharauliana na hizo funjo nyingi. Kũringana na mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Peter Kihara, maũndũ marĩa marekiranĩirwo kĩrore ti mageni kũrĩa Kenya na maingĩ mamo no marĩa mahũthagĩrwo hĩndĩ ciothe kũrageithanio ngeithi cia gĩcĩcĩng'a. Vile ambao wameshikana na mheshimiwa Raila, na naona makosa inakuanga tu ni yetu sisi wa Kenya, because tunaamkia siasa tukimaliza uchaguzi umeisha leo, kesho tunaamkia siasa. Miaka hiyo imebaki miaka 2.5 iko mbali sana. Ni nasema ya kwamba tusirudishwe tena kwa uchaguzi. Ni kama saa tumeingia tena kwa uchaguzi. Hao wanasiasa tena wameturudisha kwa siasa tena. Tumetoka kwa uchaguzi tena ni kama tumerudi kwa uchaguzi tena. Kwa hivyo kile ambacho ninaomba ni ya kwamba tupeane nafasi kwa viongozi ambao wamechaguliwa. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ nao nĩmahoete tabarĩra cia kũgacĩrithia ũrigitani na mũbango wa SHA, gũkinyanĩrio kwa mũtaratara mwerũ wa CBC na tabarĩra ingĩ cia waki wa bara, wenji wa ndemu hamwe na tabarĩra ingĩ ikinyanĩrio, makĩũria ateti kũhoreria ũteti wa kwĩganithia na ũheani wa imanjika cia mbeca makanitha-inĩ na kũrũgamia kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 iria cianjĩrĩirie. Maya mokĩte rĩ mũmbunge wa Embakasi ya rũgongo James Gakuyu okĩrĩire ngirimiti ya Ruto na Raila akiuga bũrũri werekeire kũhobokana na gũtirĩ ũndũ mũgeni ũgũkinyanĩrio rungu rwa mũngano ũyũ tiga kũhatĩrĩria Kenya. Onakorwo nĩ ngĩheo itĩ 5 kana 10 icio nĩcio igũteithia andũ arĩa mamumaga thutha. Koguo nĩ kuonania mũkenya wa kawaida gũtigwo na mathĩna make. Raila nĩ gũcaria mũgate wake hakwa Blueband wega na kũu nĩ kwendia Kenya kũmahũra thoko. Na koguo ndĩroiga gũtirĩ kĩndũ kĩerũ twetereire kuma kwĩ muungano wa Raila na Ruto. Gakuya na ateti angĩ mokĩrĩire thirikari-inĩ kwaga kũigĩrĩrĩka harĩ gũkinyanĩria mũbango mwerũ wa ũrigitani wa SHA, makiuga mbeca cia mũbango ikoretwo igĩthiĩ mĩhuko ya andũ rĩrĩ namo motungata kaunti-inĩ ya Nairobi mathiĩte na mbere na gũtharara kumana na ũtongoria mũru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'o wa Mbũgua. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste, just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily, news that moves with you. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial star 811 star 622 hash. Mwiroreri mwende nĩ ndacokereria tũthiĩ na mbere na ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua rĩu nĩ yambĩkĩte mũbango wa gwaka ndaraca ya gũcuha o hamwe na kũhingũra barabara njerũ ya maramu ĩrĩa ĩtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma Njura, Gathiriga, Turasha o hamwe na Mawingu. Aikari nĩ makenereire kwambĩrĩrio gwa waki wa ndaraca ĩno makiuga nĩ megũkorwo makĩhũthĩrio thabarĩ iria makoretwo magĩthiĩ ndaya. Wodi-inĩ ya Gĩthioro mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gilgil na Gĩbĩbĩri nĩho waki wa ndaraca ya Gacuha wambĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Aikari makiuga nĩ gũkorwo na umithio mũnene wona waki wayo warĩkĩrĩra. Aikari maugĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ndaraca o hamwe na barabara njega ya kumĩria magetha mao, makoretwo magĩbuthĩra mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte ũgũkorwo ũrĩ ng'ano wona waki wa ndaraca ĩno warĩkĩrĩra. Ndaraca ĩno tũraka nĩ tũratanya ĩgĩkinya Dithemba nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrĩka na ngari cikorwo cikĩringa mũrĩmo wa kuma Njũra cigathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gathiriga na nĩgetha cikorwo cihũthĩtie rũgendo. Ũndũ ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ tũthiĩ na mbere ta aikari itũra rĩrĩ kũnyitanĩra na contractor na nĩgetha local labour kana aruti a wĩra mũrĩmo wa within na nĩgetha mahote kuona kĩndũ mangĩikia mũhuko wao na nĩgetha tũtigĩre wĩra ũyũ ũkĩrĩka itũra nĩ rĩgũkorwo rĩagĩrĩte. Ona barabara ĩno tiga Badilisha gũtũhingũrĩra rĩu tũkona ngari haha, ciana nyingĩ itiroĩ ngari nĩ tondũ matironaga kũndũ ngari maracionaga, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona ngari tondũ site nĩ njake haha, matirio mothe nĩ tũitĩirwo gũkũ, wĩra nĩ tũrona nĩ ũrarutwo ũguo. Na ithuĩ thirikari ĩno ya Badilisha kĩariĩ nĩ tũrauga nĩ thirikari njega. Nĩ tũrakĩrwo ndaraca na wona twakĩrwo ndaraca ĩno mĩgũnda ĩno mũrona ĩrĩmĩtwo gũkũ nĩ waru tũhandaga na rĩu thaa ici tondũ barabara nĩ ĩrenjirwo na ĩroka nginya haha rũĩ mwena ũyũ nĩ maratũgĩrĩra waru, koguo mwena ũrĩa ũtigarĩte no ũrĩa nĩ tondũ wa hakũringĩra. Koguo ndaraca ĩno yarĩka ithuĩ ta aikari a Gacuha tũnyitanĩire na Turasha nĩ twateithĩka tondũ twĩna thoko mĩena yerĩ ya indo citũ. Akĩaria thutha wa gũthũrima mĩhang'o ya waki, mwandĩki rũhonge-inĩ rwa barabara Injinia Peter Karanja augĩte ndaraca ĩno ĩtanyĩtwo kũrĩkĩrĩra mũthia wa mwaka ũyũ. Bara ĩno ĩtigarĩte no tũgũthiĩ na mbere na tũmĩite mahiga na tũmĩĩkĩre mĩtaro wega na drainage na nĩgetha ona rĩrĩa mbura ĩkura njĩra ĩno nĩ ĩrĩgerekaga mũico nginya mũico. Wĩ haha gũthiĩ Giligili nĩ hakuhĩ mũno, no hatarĩ njĩra ĩno hatarĩ ndaraca nĩ ũgũthiũrũrũka rũgendo rũnene mũno, which means nĩ ĩgũkorwo rĩkĩhũthĩra mbeca nyingĩ. No twathondeka njĩra ĩno ona mbeca nĩ cigũcoka mĩhuko ya andũ nĩ tondũ ngarama nĩ ĩkũhũtha, ngarama ya ũrĩmi, ngarama ya ũgendi na mĩtũrĩre ĩthiĩ yagĩrĩte. Oho Karanja nĩ ahoete ũnyitanĩri wa aikari na atongoria nĩguo thirikari ya ngavana Kĩariĩ Badilisha ĩthiĩ na mbere na kũhingia ciĩranĩro ciayo kũrĩ aikari. Nĩ tũracokeria mũtongoria ũrĩa tũtongoretie ngavana Badilisha wĩra mwega ararutire ihinda rĩrĩ tondũ nĩ tũrona ndaraca. Ona MCA witũ nĩ tũkũmwĩkĩra hau tondũ nĩ anyitĩte itemi inene mũno rĩa gũkorwo ndaraca ĩno nĩ amĩtindĩkĩte na nĩyo ĩraruta wĩra ihinda rĩrĩ. Nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya Kĩariĩ Badilisha nĩ gũtũthondekera ndaraca ĩno ĩrĩa ĩrĩhotithagia aikari a gũkũ kumĩra na gũ transport indo ciao gũthiĩ thoko ũrĩa. Na apart from that nĩ tũthondekeire job opportunities ithuĩ twĩ ta a youth nĩ tuonete mawĩra na kumana na mawĩra macio nĩ tũkũhota gwĩkũria ona ithuĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirango. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra rĩa Kĩamũtuĩra wodi-inĩ ya Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga thutha wa arũme erĩ kũhũra na kũũraga mũrata wao wa ũkũrũ wa mĩaka 40 hĩndĩ ĩrĩa mekumaga kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena ũcio. Kũrerĩkana atĩ thutha wa erĩ aya kũũraga Stanley Mwangi na gũcoka gũte mwĩrĩ wake kahũa-inĩ, ekwĩrwo aya macokire methara, no rĩu maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte birigiceni ya gwethana nao. Andũ acio erĩ makĩmũhũra oragĩtwo nĩ gĩcangi nĩ Mũriũki na Kaco njobi-inĩ bara mũrĩma kĩoneki me mothe maroka na mũrũ wa nyina marĩ erĩ acio mangĩ marathiĩ wa mbere marakora me makabĩrie ũyũ mwanake aratharwo mũrũ wa nyina ũyũ ũngĩ agĩthiĩ kũmũteithũra ĩ arerwo nake nĩ egũtukanĩrwo arora ũcio mũkũrũ Rĩu akĩũra arathire toro. Rĩu maratiga ũyũ makĩmũbũra nĩbo nyina nake rĩu twakĩroka kĩroko twamũria aratwĩra aronire mũbĩcĩ nake na thakame aramũria marũagĩra ndũĩ. Rwa njobi na bangi gũtigokoretwo gũkwega na nĩkĩo andũ aya maroragana tondũ mathiĩ manyua bangi gũkũ gũtikorwo nĩ irabu gũkũ rĩu mumaga na kuma arĩa arebi magoka kũrũĩrwo kwao mĩciĩ koguo ti kwega rĩu kwa mheshimiwa no amenye amenye ũrĩa angĩka tondũ rĩ nĩ itũra rĩake na nĩ gwake mũciĩ ngwĩciria ona nĩ gwake nĩ aba igũrũ o aba igũrũ rĩa cukuru aba na nĩ gũkoretwo gũkũ gatika no rĩu nĩ kũthũku nĩ ũndũ wa njobi ciranyuo no itiranyuo gũkũ itirarugwo gũkũ irarugwo o mũrĩmo ũrĩa ũngĩ andũ magoka marĩ arebi magoka kũrũa koguo rĩ ni ũndũ ũrĩa ndingiuga nĩ ũndũ wa njobi ta icio rĩ mheshimiwa witũ tondũ no itũra rĩrĩ rĩ ekĩrĩre atĩ kwĩ mbwe kugagwo na mbu yugirwo meita ta merĩ ũguo yacoka yakira. Itũra rĩrĩ rĩtikoretwo rĩ rĩega nĩ tondũ kwĩna wĩi mũingĩ wa mbũri mbũni cia kabwa ngandamia mbũri iria imwe ikaga thoko. Kũngĩ nakuo bamĩrĩ hamwe na atongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ maugĩte nĩ macoketwo nĩ thayũ thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Dela kaunti-inĩ ya Wajir Yusuf Hussein Tolfio ũrĩa worĩte na njĩra ĩrĩ na kĩriga mĩeri 6 mĩhĩtũku kuonekana arĩ muoyo. Kũrerĩkana arĩa mamũnyitĩte mĩgwate maramũtwarire nginyagia kwao mũciĩ hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Isiri gũkũ Nairobi mehumbĩkĩte mothiũ mao. Thikũ inya mbere ya gĩtĩ gĩake kĩanĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ ũtheri, MCA wa wadi ya Dela kaunti-inĩ ya Wajir nĩonekanĩte arĩ muoyo thutha wake kwĩrĩkana kũrekererio kuma moko-inĩ ma arĩa mamũnyitire mĩgwate tarĩki 13 mweri wa 9 mwaka mũhĩtũku. Kũrerĩkana Yusuf Hussein Tolfio arakinyirio kwao mũciĩ mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Isili gũkũ Nairobi nĩ arĩa kũrerĩkana maramũnyitĩte mĩgwate mehumbĩkĩte mothiũ mao. We have been looking for our MCA for the past 6 months. Today we are happy. We are really excited actually to have him back. Makiaria thutha wa kũmũcerera thibitarĩ-inĩ ũmwe gũkũ Nairobi kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, atongoria matiganĩte kuma gĩcigo-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri nĩ makũmithĩtie ciĩko cia ũnyitani mĩgwate gũkũ bũrũri-inĩ iria maugĩte ikoretwo ikĩiga bamĩrĩ na wagagu na kũrwo nĩ thayũ. The Honorable Yusuf is admitted, is going through a serious medical checkup. We hope and pray that he will recover. But I want to ask the leadership of the Republic of Kenya, in this modern day Kenya, whether it is criminal elements, whether it is state agencies, whether it is other groups, abductions in whatever form or illegal confinement has no place in our country. Very, very malnourished, and we believe that the kind of the medication is, taken at the hospital, we believe and we pray that he will be okay. We hope and pray that he is back in his holistic self without having suffered irreparable damage in terms of his physical well-being. From his physical appearance, it appears that he must have undergone a lot of tormentation. Atongoria aya nĩ maugĩte marekwo wa Yusuf gũkorwo anyitirwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi mĩeri 6 mĩhĩtũku, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ kũrĩ na watho wa gũkinyia mũndũ igoti-inĩ angĩkorwo nĩ agararĩte watho. In this modern day and age where a country that is a middle income status country and whose level of democracy should be properly cemented in terms of the principles of the constitution and the law, nobody should be abducted. Honorable Yusuf is believed to have been picked by state agencies. Kũhana ũguo ũhoro ũrĩa ũrigicĩirie kũnyitwo mĩgwate na gũcoka kũrekererio kwa Yusuf nĩ wa kĩriga ona gũtuĩka ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũrehe ũtheri wĩgiĩ kũra gwake. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Munene wa borithi Douglas Kanja nĩaugĩte honge cia ũgitĩri nĩ ihotete kũnina njũkanĩrĩro cia kĩndũrĩrĩ Mũhaka-inĩ wa Transmara na Kisii kũrĩa gũkinyanĩria rĩu andũ atatũ nĩo makuĩte na angĩ kĩhĩri magatigwo makĩhonia nguraro njũru. Akĩaria arĩ mwena wa Thĩka hĩndĩ ya kũhingũra kanitha ũrĩa wakĩtwo nĩ rũhonge rwa borithi ũnyitanĩri-inĩ na mũingĩ, Kanja augĩte thirikari nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ngahĩha ici itigũcokereria rĩngĩ na ngahĩha ici iraumanaga na kuongerereka kwa ũici wa mahiũ. The neighbors and all that brought all those issues that are there. But we have managed the situation very well. Our officers are, we have heavy deployments on those areas to ensure that there is a peace and security in that area. I don't know about that one of Kasarani, but generally our position is very clear. Our position is that the National Police Service works very closely with the media team, the members of the Fourth Estate. We are all in the same space and we are operating together. So if we could be having one case here and there, that does not reflect the position of the National Police Service. Our position is to work with everybody. The first phase of salary has already been done, and in the financial year 2025-26, we are also going to do the second phase of the salary increase to the officers. At the same time, we are working very, very closely with the Ministry of Housing so that it can also be able to develop housing accommodation for our officers alongside the affordable housing. We have already started doing houses in Kilimani area, where we have done very well actually. On Friday, we were together with the DIGs at Mathare Depot, also to be found in Nairobi, where again the Ministry of Housing is going to start some very serious constructions of houses for the police officers. Now, in that strategic plan, we have got a roadmap. And through that roadmap, we can be able to ensure that our stations now becomes the center of excellence. Mweri wa gatatu o mwaka ukoragwo arĩ mweri wa kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya mara ĩrĩa yumanaga na kũneneha kwa mara marĩa macokaga kũrengwo na gũcenjio kwa njĩra ya kĩoro. No thĩna mũnene ũkoretwo arĩ goro wa maratathi maya marĩa mahũthĩkaga kuona o mũthenya mabataraga maratathi mana mũndũ nĩguo akorwo agĩcenjio ũrĩa kwagĩrĩire. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie nĩ atũharĩrĩirie riboti ya mwanya, reke tũmĩone. Hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa kansa rĩagwetwo, andũ aingĩ monaga gĩkuũ kumana na ruo rũrĩa rumanaga na mũrimũ ũyũ hamwe na moritũ ma thabarĩ ya ũrigitani. Mweri wa gatatũ wa mwaka ũkoragwo arĩ mweri wa kũhũrana na mũrimũ wa kansa ya mara. Ũmũthĩ gĩkundi kĩa arwaru gĩa stoma rũhonge rwa mũtharaba mũtune Red Cross kaunti-inĩ ya Kirinyaga hamwe na thibitarĩ wa gũtangĩkĩra mũrimũ ũyũ wa Nyeri Hospice makĩnyitanĩra kũũmĩrĩria arwaru arĩa marambĩrĩria thabarĩ ya kũrigitwo mũrimũ ũyũ. Na ndĩ survivor wa Eunice Njeri nĩ ũmwe wa arĩa matũranĩtie mbara ya mũrimũ ũyũ mwaka wa 1998 akĩgĩa na thĩna wa mwĩrĩ na thutha wa gũthũrimwo akĩonekana nĩ arĩ na kansa ya mara na akĩambĩrĩria kũrigitwo kũrĩa acokire kũrengwo mara na njĩra ya kĩoro gĩcenjio nginya mwena wa ũmotho wa nda yake. Hũthagĩra bags, kĩndũ twĩtaga bags nĩcio hũthagĩra mwena-inĩ wa gũthiĩ kĩoro gĩakwa. Kĩoro gĩakwa hũthagĩra bags na ndĩciĩkagĩra mwena wa left. Koloni yakwa ĩ mwena wa left. Na ũhoro ũcio wa gũkorwo mũndũ akĩhũthĩra bags ũkoragwo wĩ mũritũ nĩ tondũ itionekaga o ũguo raithi. Rũgano no ta rũrũ kũrĩ Mary Wanjirũ Thuo ũrĩa warĩ mũrutani no kumana na mũrimũ ũyũ na gĩconoko gĩa gũkuana na maratathi ma kĩoro agĩtiganĩria wĩra ũyũ. Ĩkoretwo ĩ thabarĩ nditũ tondũ cancer ĩno ya colon ndĩkoragwo ĩhana cancer iria ingĩ tondũ mũndũ ta wa breast cancer athiaga atinio nyondo akainũka na nĩ ahona. No ithuĩ twatinio kĩoro gĩathondekerwo haha nda-inĩ ũkoragwo rĩu nĩ thĩna ũngĩ wanjĩrĩria tondũ rĩu nĩ thĩna wa kũhũthĩra mĩhuko na mĩhuko ĩno ĩkoragwo ĩ ya goro mũno. Festus Kinyua Gĩcimũ nĩ ũmwe wa arĩa maracokeria Ngai ngatho nĩ kũmũhonia thutha wa gũkorwo akinyĩte mũthia mũtũrĩre-inĩ wake amenya arĩ na mũrimũ ũyũ wa kansa na kwĩyandĩkĩra gĩkuũ no ũmũthĩ ũyũ ngoro yake ĩihũrĩte gĩkeno. Ngĩka operation on 25 ĩrĩa yatuĩkire successful Ndarĩ pilot ya Nairobi University, koguo ndĩngĩathire gũthondekwo, ndĩngĩathondekirwo gũtarĩ na kĩrathi, koguo ndarĩ pilot ĩrĩa ndahetwo nĩ ma lecturer. Nĩ mathondekire wega tondũ ndĩanacokerwo. Ndagĩtarĩ Lawrence Gĩcini nĩ mũrigitani wa mũrimũ wa kansa agĩtũtaria atĩ mũrimũ wa colon cancer umanaga na kũraiha kwa mara ũrĩa matagĩrĩirwo. Sign ithatũ, wa mbere kũigua ta ũhũnĩte hingo ciothe na ndũrĩ mũrĩu, wa kerĩ gũte kiro over a long time, wa gatatũ gũkĩhĩra mũno na wathiĩ kĩoro no ta mbimbi cia mbũri ciroima, na wa kana kuona thakame kĩoro-inĩ, na generally kũigua ta ũrathiĩ ũhwererekete. Nĩ wega mũno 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 gũthiĩ gwĩkwo screening. Na wona mara maraiha, ndagĩtarĩ Gĩcini augĩte macokaga kũrengwo na njĩra ya kĩoro ĩgacenjio mũrwaru akĩhũthĩra maratathi ma mwanya. Tũrĩ gĩtĩ kĩa mbere kweneza ũhoro wa screening kana awareness, kwĩrora nĩkĩo ndũkanyitwo nĩ cancer. Maratathi maya makoragwo marĩ ma goro na hĩndĩ ĩrĩa maheanwo kũrĩ gĩkundi gĩa stoma kuma na nja wa bũrũri magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ makoragwo magathĩkĩirwo igoti, na nĩho rũhonge rwa mũtharaba mũtune Red Cross makoretwo magĩteithĩrĩria. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga John Gathiga akiuga makoretwo mwari-inĩ wa mbere gũteithia arwaru aya. Clients aitũ kana survivors arĩa twĩ nao a cancer nĩ marona mena njĩra ĩrĩa mangĩhota kũgĩa na indo through stoma, stoma magatu provide na ithuĩ tũgacoka tũgaci hand over kana tũkamanengereria, and they are saying kana nĩ maroiga nĩ marona kwĩna ũtheri mũico-inĩ. Mũikari gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ gĩa stoma Temsimsim Devgan ũrĩa onake no mũrwaru wa mũrimũ ũyũ wa colon cancer orĩtie thirikari gũtangĩkĩra arwaru a mũrimũ wa cancer ya mara. Screening is very expensive, coloscopy, endoscopy, and those people cannot do because they are not covered by their insurance. We want the government to take care of this. And plus, when you have a bag, it is very expensive. When you have HIV, everything, you're given free medicines. Why isn't the colon cancer survivors given the bags by the government? Thabarĩ ya kuona mũrimũ ũyũ yambagĩrĩria na kwĩtĩkĩra. Ndagĩtarĩ Stephen Mwacia kuma Nyeri Hospice akĩũria arwaru gũtiga kuona gĩkuũ mũrimũ-inĩ wa kansa kuona nĩ ũhonagwo, gũkũ agĩthigĩria Kenya gũthiaga gũcekwo kaingĩ. We encourage every Kenyan is good once in a year you go for cancer screening, whether you are male or female or young or old. We do advocate for early screening. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Karibuni. Hii ndio base ya the best local entertainment. Sitakubali ukalie kiti cha umiliki katika kampuni ya mume wangu. Tell me where my money is and I'll make this quick and painless. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Nakujua vizuri sana. Najua mdosi wangu vizuri sana. Hauwezi akakuandika kazi. No. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ, tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwiroreri mwende, nĩ ndacokereria na tukĩrora mathako-inĩ. Kĩrĩa tũrĩ nakĩo nĩ atĩ timu ya Junior Starlets nĩ ĩcokire gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa kũhota timu ya Uganda na mbaũ 2-0 ngucanio-inĩ ya gwetha tigiti wa World Cup ya FIFA andũ matakĩrĩtie mĩaka 17. Akĩaria thutha wa gũkinya kĩharo-inĩ kĩa JKIA, kocha wa timu ĩno Mildred Cheche nĩ augire nĩ akenetio nĩ ũrĩa timu ĩno ĩrathakire na arĩ na mwĩhoko mekwĩgwatĩra tigiti wa gũgathaka thĩinĩ wa World Cup.